Hoe mũhera nĩ ũndũ wa gũtukana kwa mbica icio na mũgambo, no reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inoro mĩaraho ya ũmũthĩ. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa 11, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Na tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, kũrĩa thirikari ya Kĩrĩnyaga kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi rĩu nĩ yambĩkĩte mĩbango ya kũgirĩrĩria tĩri gũkuo nĩ mbura na njĩra ya kwenja mĩtaro ya rĩrĩ kũraura. Mũbango ũyũ wanjĩtio icigo-inĩ cia ũmbunge cia Ndia na Gĩcũgũ, na ũtanyĩtwo kũgirĩrĩria tĩri gũkuo, kuona atĩ matũra mamwe mwena ũyũ nĩ magũmagĩrwo nĩ matuĩka ma kũrĩa kũngĩ kũrĩ kana kũrĩ kũrĩa gũkoragwo na ũnoru na wa tĩri ũgakuo. Boni wa Thukuru mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Ngũnyũmũ kĩa Njege West India kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mĩhang'o ya wenji wa mĩtaro ũrathiĩ na mbere na muoroto arĩ kũgirĩrĩria tĩri ũrĩa ũkuagwo nĩ mbura. Mũbango-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi ũtanyĩtwo kũgirĩrĩria tĩri gũkuo makĩria matũũra-inĩ marĩa me mĩikũrũko-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere kũmenyerera nĩ ũgima mwega wa tĩri waku, na kũmenyerera tĩri ndũkore makĩria nĩ kũkuo nĩ kĩguo, tondũ ona ithima iria cia kĩanda nĩ ciahumbĩrirwo nĩ tĩri. Rĩu koguo nĩ tũrenda tũcokie maĩ na thĩ nĩgetha tũmenyerere nginya ithima iria cikũrĩa kĩanda. Wa hau hangĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa irio, na twenja mĩtaro ĩno rĩ, no ona nĩ gũkũgĩa irio, mĩgũnda nĩ gũkorwo ĩ mĩega. Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno John Gachara augĩte atĩ moete makinya maya thutha wa gũkorwo moete mbica cia rĩera-inĩ na iria iteithagĩrĩria kũmenya matũũra marĩa magũmagĩrwo nĩ matuĩka na kĩguũ. Nĩ twahotire kuoya mbica cia satellite cia Kĩrĩnyaga yothe kũgeria kũrora tĩri wa Kĩrĩnyaga ũhiana atĩa, nĩ kũ tĩri wĩ mũkue nĩ kĩguũ makĩria, na tũkĩrora ũguo nĩ tuonire kwĩna kũndũ gũtandatũ kwĩna thĩna ũcio. Majorly nĩ kũrĩa Gĩcũgũ. Gĩcũgũ twĩna handũ herĩ Rwambiti, na hena area ya Rwambiti ĩyo nĩ ĩthũkĩtio mũno, na kũrĩa Ngariama hena handũ onaho tĩri ũkuĩtwo mũno nĩ kĩguũ. Nĩ tondũ maĩ gũkũ nĩ mathũkagia mĩgũnda na magakua manyũmba rĩrĩa kwaura mbura nene, na nĩ tũrakenera wĩra ũyũ mũno nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ wĩra mwega na nĩ ũgũteithĩrĩria mĩgũnda ndĩgũthiĩ, ona manyũmba nĩo tũrahũpũ gũtirĩ ũgwati ona ũmwe ũgũkorwo kuo. Gachara augĩte atĩ thirikari ĩna itanya rĩa gũthondeka ĩka 400 na nĩguo kũgirĩrĩria hathara ĩno. Project ĩgũteithĩrĩria makĩria ya hectares 400 ma 61, na tũgĩthondeka ũguo he mĩtaro tũkwenja. Mĩtaro ĩyo nĩ gũkorwo makĩria ya mita 31,000 across. Ngurubu ici irĩ gũkũ Kĩrĩnyaga guothe gũtirĩ handũ gũtarenjwo mĩtaro ĩno, na wĩra ũyũ tũtirĩ twawona rĩngĩ na ndũrĩ wakorwo kuo. Oho maugĩte atĩ mena mũbango wa kũhanda mĩtĩ makĩria ma 150,000. Mĩtĩ ĩno nĩyo tũgũkorwo tũkĩhe arĩmi a area ĩyo ya Ngũnyũmũ na kũrĩa kũngĩ, nĩgetha mahote kũgitĩra tĩri wao kumana na gũkuo nĩ kĩguũ. Aikari nĩ makenereire makinya maya makiuga atĩ nĩ megũteithia matũũra maya marĩa makoragwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa matuĩka na kĩguũ. Na nĩ ũgũkorwo ũkĩguna itũũra tondũ wa mbere kwagĩa irio rĩ, no nĩ twahũna bũrũri ũyũ na nĩ twahũnia nginya andũ angĩ. Toguo maratũheire kabataraitha rĩ na mbei njega rĩ, nĩwona nĩ megũtũma naguo mũgũnda wagĩre rĩ, nĩwona bũrũri nĩ waikara wega. Ĩni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanjege Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.